mbere nĩ icio cia kũmakia a Kenya ate nĩ mahetwo marũa ma kũiya a Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ Maine gĩkundi kĩrĩa kĩnyitanĩte gĩkoretwo gĩgĩtungata gũkũ bũrũri wa Kenya na njĩra ya kũiya a Kenya kũmahahũra kũmekĩra guoya ati ahũri a biacara mamonaga makainaina na nĩ makoragwo marĩ arangere nginyagia nĩ borithi citũ rĩu kũratĩka ngathĩti ĩno nĩ hithũrĩtie ũrĩa gũkoretwo nginyagia na kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩkoretwo na andũ arĩa metuaga nĩ obitha akuma rũhonge rwa KEBS ona kana rwa kũngania igoti rwa KRA na mokaga kũhahũra a Kenya thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe kũratĩka atĩ nĩ gũkoragwo na gazette notice iria ikoragwo ciandĩkithĩtio nĩ obitha a gĩkĩro kĩa igũrũ o cia kũhota kũmahotithia kũruta wĩra wao ici cia katathi-inĩ gaka ga Kenya na kana kagathĩti ya The Standard nĩ gũkorio no kũgitĩra a Kenya arĩa mekorete moko-inĩ ma njamba ici na atumia no kũgitĩra tarĩu ndakora mũndũ ũgwĩtwo Mercy Winja nĩ ndakora Edward Olang mũthuri mũrata wa Jeff Kurio gwĩtwo Nehemia Nyaga wa Cira oro ũndũ ũmwe na Wycliffe Nyamaya na Tabitha Kwena atĩ mokaga nduka-inĩ yaku magetwo nĩ obitha magakwahũra nawe hau ũkiuma rĩ ũkauma na imanjĩka cia mbeca na atĩ magitagĩrwo nĩ rũhonge rwa borithi na wĩra wao kacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Imagine gazette notice imagine no kũgitĩra mũingĩ gazette notice tarĩu ũmũthĩ nona nĩ Shesheni hakuhĩ nawe.